Muthenya wa kana kirumaniririo maabithaa a ruhonge rwa uthuthuria magiteithaniriria na aikari a itura ria Shakahola matinda mĩhang'o-ini ya guthikuria mĩĩrĩ mutito-ini uyu wa eka 800. MIIRI 21 niyo ithikuritio gukinyiria riu na ni thutha wa MIIRI ĩngĩ 14 guthikurio ũmũthĩ arĩ hamwe na bamĩrĩ ya andũ 5, muthuri, mutumia wake na ciana ciao 3 arĩa meguthikĩtwo kaburi-inĩ ka hamwe. MIHANG'O ĩno no ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kuona gũkinyĩria hwa-inĩ wa ira maabithaa ya marahotete gũkũrana tũburi 58 tũrĩa tũrekũĩrwo gũthikwo arũmĩrĩri a ndini ya Good News International ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũhunjia Paul MAKENZI. Maya mokite rĩrĩ arĩa moĩ MAKENZI kuma mĩaka ya hau kabere matarĩirie ũrĩa okire taũni-inĩ ya Malindi kũrĩa ambĩrĩirie wĩra wa utereba wa gari cia taxi. Mimi nimemjua kutoka 1997. Niliingia Palm Garden pale as a car washer. Nimeosha magari pale, hata yeye nimeosha gari zake wakati huo. Na nimeishi na yeye, alikuwa ni mtu mzuri na alikuwa hajaokoka. Wakati huo alikuwa hajamjua Mungu. MAKENZI ambĩrĩria kũhunjia Japhet Charo atarĩirie atĩ arĩ mũrũmĩrĩri woma wa dini ĩno o nginyagia rĩrĩa maũndũ macenjirie kũrĩa MAKENZI ambĩrĩirie gũtheremia mahunjio ma kũmenereria dini ingĩ. Kitu ambacho mimi kilikuja kunifanya mpaka nitoke kwa hiyo kanisa, nilianza kusikia mahubiri ya kuingilia dini nyingine kama Waislamu, wana Katoliki, vitu vile. Sasa nikaona kumeanza kuingia siasa katika hiyo kanisa. Kusema ukweli, Paulo MAKENZI kuanzia huo wakati sisi tukakuwa na doubt na yeye kabisa. Charo ni atarĩirie ũrĩa etharire kuma dini ĩno na bamĩrĩ yake thutha wa mĩrũgamo mĩrũrũ ya MAKENZI akĩũria aciari matige gũthomithia ciana na mashine maratathi mao ma gĩthomo. Manake watoto wangu pia walikuwa wameanza kubadilika, ya kusema kwamba sasa dadi sisi tunaenda shule vipi, sijui nini, Biblia inasema tusome, tayari Biblia inatosha. Upande wangu mimi nilishikia kiboko watoto wangu. Wakina mama wasinyoe, watoto wasiende shule, wakigonjeka wasiende mahospitali. Thutha wa kanitha wa MAKENZI kuhingwo mwaka wa 2019, Charo na aruna ake mecirĩtie nĩguo mũico wa mĩrũgamo mĩrũrũ ya dini ĩno o nginyagia rĩrĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mareyumĩririe. Kwa hivyo tumeshangaa hata sisi MAKENZI kama hii huduma hii ilitokana na wapi? Mpaka hivi visa ambavyo vinasemekana yeye sasa amekuwa anaeka watu huko sijui ni Shakahola na kuwazika wakiwa bado yuko hai, ni kitu ambacho inatushangaza sana. Mũhunjia Paul MAKENZI athiĩte na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Malindi ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.